Mwereleri wa Farodhi wa Dayo TV, karibu sana dhina wa Farodhi wa Dayo TV. Na uletu inakamuza nyawamuthi, tako wa Kimathi. Netuwa linake haa dhina wa TV ya no. Na netuwa kialiriru gano lwa kini kulikano gano lwa kiri waliru gano lulitu muno muno makiria. Kono ulirikane lugano tuwa lagio horo wa kuhigura kanida kwa kia motito. Na shirika maria na mauduma gita mashio. Na liu nige ena domeli kule furori. Iria arahirwo ni Ngai na rekwenda kugayana na mudu wothe gukorwa kirorera uhoro uyu. So karibu sana Mr. Kimathi. Asante. Eh. Tudia na bera. Wega muno. Ano abiri na marito maku. Marito ajita go George Kimathi Mwai. Jareirwo kuria Nyandarua County. Makiri ya mothe ni honokete. Ngenda Ngai muno na ngoro yakwa yothe. Ni kunyenda na kungura. Ngina Jesu tuwe dogo. Ndo Jesu nari akure medu na tondu ni agurite nani twedu umuthe jukire ni getha twaririe bururi ni tondu Ngai ni arahire ndumiri ya bururi na ni wega mudu ahe ndumiri agathika na ni wega muno ni undu akanya gaka muroreri wa Farodhi wa Dayo TV endo tege matumaku ni getha wigu ria Ngai arenda na bururi uyu bururi uri utari aheania kirira andu a bururi ucio maturaga ndumaini hana ya giku Ngai ni utheri na nikio njukire njari utheri ucio wake uhote kumurikira bururi wa Kenya nigetha tuhote guthie na mbere na muturire ndumiriri ya mbere ngwamba kwariria ndungata ciothe cia Ngai na aria amure aria maitirio maguta na aria metirwo ni Ngai nio Ngai arandumire kuri o njuke ndimaririe na ndimere atiriri hindi iria wamurirwo ni Ngai wamurirwo ni Ngai utungatire andu na waragie kuringana na uria Ngai arakwira no ti uria we ureira niguo to wetirwo ni Ngai waragie uria Ngai agwathite na uria arakwira na ndungata cia Ngai iria ciamuritwo ni Ngai acio nio mateithagia nginya muthamaki wa bururi kumenya uria bururi uguikara tondu acio nio maragia na Ngai bururi ni wa Ngai na acio nio mabatie kwaria na Ngai makamuria na tondu mahundu ni makinya ha Ngai tugwika atia no riu Ngai aradumire na aranjira njuke ndimwire inywe ndungata ciake ni mwerigirwo na nikio mahundu maikarite guthini wa bururi uyu kuma hindi ya maithe maitu kuretwo na mahundu marecokera ni kwari na kindu gitagwo HIV ndiri ona kihonia ni kuro kire kindu kiretwo cancer na kirahutia andu muno tutinona kihonia gia cancer Turio hau ri kuroka kindu gitagwo ngigi turahora na ngigi muno tugicicaragiri dawa cia Japani tutinona kihonia kia ngigi na turio hau ri tutanehura maithori ma ngigi kuroka corona thaici corona niyo i bururi uyu na niyo ithi yothe no ngwenda kumwira atiriri mahundu maria mothe makoretwo magiuka thiini wa bururi wa Kenya ti caitani no ni mahura ma Ngai ni tondu riria mwagwathikira Ngai nake ni ari mahura maria ahuraga namo andu ake na kiria gitumaga andu mamenye kwina mahura ma Ngai ni thuru ndungata cia Ngai tondu nicio ciaragia na Ngai Ngai agaciira andu akorwo ni mahitiirie no riu ri inyue ndungata cia Ngai njirirwo ndimwire atiriri murathaga uria mukwenda no ti uria Ngai arauga uria mwatumwo mwira muthamaki tiguo muramwira murathiä må kamwä ra bå rå ri nä mwega hä ndä ä rä a Ngai arakarä te nä å ndå wa bå rå ri å wa Kenya bå rå ri ti mwega na Ngai nä agå thiä na mbere na kå hå ra bå rå ri å yå angä korwo andå matikwä rira maå ndå maya mothe må rona thaici kwä na korona bå rå ri thirikari ä rahå thä ra mbeca nyingä må no gwetha njanjo cia korona no ngwenda kå mwä ra atä rä rä nyue ndungata cia Ngai Ngai tondu ni aragia na tibubu ri amwirite ati iguru ria corona kwenda kumwira ati riri na mundu wothe uraigua thiini wa tibi ino ya Farodhi cokererai Ngai ndungata cia Ngai ni tondu ni murite kwa Ngai o hindi iria mwehutirie gite kia murungu thiini wa makanitha manyu mugiikarira gite kia murungu niguo Ngai eherire kanitha na nikio message cia Ngai itakoretwo igiuka kuri inyue tondå nä nyuma maikarire gä tä kä a Ngai nake Ngai akä ehera mugaga å rä a må kwenda no ti å rä a Ngai akwenda bå rå ri å yå rorete kå ra
na utana ora ri nikio jukirio muthe nigetha jarie na huhe coro muigue na inyu muhunjeria ciangi mundu wothe ni erire joke jugia tiriri hederia bururi ugutarwo na kuma tene uria tuwi na thini wa biblia adone mathi ya gutuiria kirira kwi ngai umothe uri ndugata cia ngai muratuiria kirira kuri u ni mathi ya gutuiria kirira kwi ngai makamenya kana ngai ni wedi wake ni andu ake mataru tutarago bururi wa kenya gutire mundu uri mathi kuri ngai akamuria kana ni kwenda andu akuma taru kanasha tweka mahundu uria tukwenda no ti uria ngai atwathite Niliwa joka demu ili ate deli. Mwete kila kushoka hea gai. Mwekage ulea gai ya namu na noti ulea mwere ira. Mande kome dhini wa Revelation 13. Nikuune kile kiyogo kemwe. Hale shiogo ili ya mwaja shione kete hale dama adhia. Kiyogo ke ule. Kia lagia mahodo makuru magai. Na kia denamu egado. Na kiyo kile deke igemu nori. Ikirumirira kiongo kiu kigegete ni tondu kiongo kiu ni kiaringaga ciama umuthi uyu ni kuri andu ingi mararinga ciama ni kuri andu mareka mahundu manene no matireka uguo na hinya wa ngai mareka uguo na ciongo ciao cia mwiro uria kiongo kia mwira okiri eke niguo areka na nikio bururi urite bururi ni urite cokerera ai ngai na ni ngumwira uri ngicokerera ai ngai nigetha ngai aigue Hiria gai atomanire ni nefe akira jona thi umere merire itana manina. Hiria jona athire muthamaki wa bururi ucio nietikirire kuigua na akiruta watho andu merire. Andu magikira makonia magikira nginya nyamu makonia na ciana. Makirira marira merira gai da maninire. Nduria ngoda kuga ni atiriri. Bururi uyu ri tutirafatana mahundu maingi. Muthamaki wa bururi nierega guthie nyiri na akahoya mbura ekaura. Hederia rena cira ri nitwahoire muno na andu angi makiumira mafarafara tukimutwara nginya ya poti na mahoya magithie na makihota na cira kiria kiathanaga thiini wa Kenya ni hinya wa ngai niguo wathanaga kihonia kia mathina maria me bururi uyu gitikoneka hari thirikari gitikoneka kuri cibu wa kwanyu kihonia gia bururi uyu kina ngai tikirai gucokerera ngai ndungata ciake atongoria a bururi uyu mwathurirwo nigetha mutongorie andu na mumatongorie wega hindi iria mukugomia bururi uyu ri mumenye ngai e matuini ni aracaga ni undu wanyu na kiria ti kindu kiega gikuoneka na thiini wanyu ni mahura ngai akumuhura cokererai ngai atongoria cokererai ngai ndungata cia ngai tigai guthie kurathira mutongoria wa bururi uria gutari mukamwira ni kwega na ti kwega tikwega bururi uyu na rekei amenye tikwega muhei ndumiriri iria ngai arathite no tire nyu muraigua thiini wanyu kindu kimwe ngwenda kumwira ni ati ngai arandomire aranjira atiriri njuke njuge ngai ena dawa ya corona ena dawa ya corona na njira iriku thirikari thaici ni mbeca iracaria cia kugira njanjo njanjo ikoragwo i vaccine ya kugiriria murimu no ti kuhonia njanjo ya mukingo ni yethirwo na thaici gutiri kuoneka kihonia kia mukingo no ngwenda kumwira atiriri mathina mirimu ino murona ngai ararehe ngai ni arathite akauga ni akarehe mirimu itakahonwo riria andu ake magatiga kugera njira ciake na magere njira iria ngai atarenda andumire na njira njuke ndimwire ena dawa ya corona ena dawa ya corona ya mburugutu iretwo cokererai ngai na dawa ingi ya mai iretwo mwirirei mehia manyu na ndawa icio igĩrĩ mwacinyua ngai nĩ akũhonia corona no angĩkorwo mũtikwĩrire na mũtigũcokerera ngai nĩ gũgũka mũrimũ ũngĩ after corona ũgũkorwo wĩ mũrumu nginya gũkĩra corona na nĩ ũkũhutia andũ aingĩ mũno na ngai aranjĩrire atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩhũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno ĩgĩcaria ndawa cia corona njanjo ya kũgirĩrĩria kwĩrira gũtirabatara mamirioni ma mbeca kwĩrira no wĩrire wĩ gwaku nyũmba gũcokerera ngai gũtirabatara mamirioni ma mbia gũtirĩ njanjo mũngĩgĩra mabũrũri ma na nja atĩ mũke mũtheco mũcokerere ngai nĩwe woi ikinya we wĩ gwaku nyũmba nawe ũrathikĩrĩria woi ikinya ũcokerere ngai
nigetha ngai nake ahota kunina kinguki kigia corona kwago guo ngai neguthie kihura bururi uyu tondu bururi uyu ni wake no ni murite njira ini ciake kwina maanu maingi muno mareko thini wa bururi uyu kwina uhinyaniria munene muno wa thini andu arena ne makahinyiriria ria matari hinya ngai akarakare matuini akahura bururi uyu ngwenda kumwira ati riri hindi ria atongoria mehia ya Daudi ehiria andu aingi muno ni makuire no Daudi ni eriraga ndumiriri ino ri ikinyire atongoria na ikinyire muthamaki witu etikire oria aturagia maru hindi ria thiaga hegi ona muthi uturiria ngai maru muthamaki witu urute watho thiini wa bururi uyu kugie na mahoya ma kwihinga andu macokerere ngai merire mehia mao aria maiite indo ciena macokie nigetha ngai etikire gutuigwa na kuhonia bururi uyu wa Kenya kwaga uguo atongoria ni maguthie na mbere na gukua andu ni maguthie na mbere na gukua ona after corona ni gugukwo undu ungi muru ukira corona na no uguthie na mbere na kunina andu tondu ngai ni murakaru ngirikia nguga atiriri cokererai ngai ndawa ya corona ya mburugu tucokererai ngai ndawa ya corona ya maaĩ mwĩrirei mehia manyu mutirabatara mamirioni ma mbeca niguo mwĩrire kĩrĩa we urabatara no we woi kinya uge ndigũcoka kwĩhia rĩngĩ ndigũcoka kũhinyĩrĩria mũthĩni rĩngĩ ndigũcoka kũiya indo cia bũrũri rĩngĩ we wĩ ndungata ya ngai uge ndigũcoka kũratha ũrĩa ngai ataranjĩra ũcoke magomano-inĩ ma njĩra ndĩrathaga ũrĩa ngai aranjĩra na mweka maũndũ macio mothe nĩ mũkuona bũrũri ũyũ ũkĩgarũrũka ĩtĩkĩrai kũigua ndũmĩrĩri ĩno tondũ mwanga kũigua ngai aranjĩrire nĩ gũgũthũka gũkĩra ũguo mũrona kũhana na ndirĩ na nganja anaarie na niĩ na nananie nake mũtitũ ndanaikaranie na cimba na ikaga kũndĩa ngĩũka kũheana ndũmĩrĩri ĩno ndĩramĩheana na ũcamba ngĩmenya nĩ ngai ũrĩa ndungatagĩra ũndũmĩte ĩtĩkĩrai kũigua ndũmĩrĩri ĩno so bwana Kimathi ngwĩciria nĩ ũgũtũhe namba yaku ya thimũ mm-hmm. and before tũhete namba yaku ya thimũ no ũraina kana watigire kwĩna no ndĩraina ndĩna nyĩmbo ingĩ na ndĩna ingĩ njerũ ngũrilici wiki ĩno YouTube channel yaku ĩtagwo atĩa ndĩta Mwai George Mwai George ũngĩthiĩ hau YouTube channel inĩ yakwa ũthiĩ subscribe ũcie na wĩrorere nyĩmbo icio angai nĩ agũkũrathima Mwai George Mwai George alright tũhe namba yaku ya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0715 0715 102 102 834 834 icokere rĩngĩ 0715 0715 102 102 834 834 yes thank you